Good, thank you muno githii na mbere na kwirorera Inoro TV. Tabarire no itago Inoro rucini tukurehagira na Njoroge wa Githiji hamwe na ageni aria tuhuragira thimu na magekondo wa gitio mundu agetekira gukira gatene agoka goko studio nigetha orio ciuria kuringana na uria inywe roreri mukoro mugitwira no murenda akoro agiuka mumuria ciuria thiini wa studio rucini rwa muthi twina Mheshimiwa Maseneta Mwangi wa Githiomi ni akoro amukirwo thiini wa studio ni Njoroge wa Githiji ugwa andu Nyandarua mugikona kiurio giothe mugoda kuria kanona mundu to nginyo koro Nyandarua na ukoro na weja Nyandarua kiuria ni giuke kwetokera namba ya SMS ira ni 22488 imwe cia ngari iria cithiaga Nyandarua ni cionaga kuma Nairobi cietagwo Satima na Tulaga ni cionaga barabara Mheshimiwa ni ndicionaga barabara na ni iteithagia andu Nyandarua muno neguo tondu ni itwaraga andu kuma point A to point B neguo na tene gutiakoragwo na bathi icio riria utari na barabara njega no riu ndui barabara igiakagwo yakwo Kiambuti ya Kiambu tondu no nginya nyitane na Nyandarua kuria kungi niguo ikinyie andu karibu sana Inoro TV. Asante sana tukiambe magaithia tondu hebata makione niwe nane wakinya guku ni ngwenda nyambiririe na kugeithia andu a Nyandarua muno na njoke ngeithie athikiriria aria angi mari bururi uyu wa Kenya muthi turi Inoro TV njititwo guku ni bwana Kamau wa Kang'ethe na ndire ndiramenya arenda kunjuria ciuria iriku no ni agukenjira ni iriku ni ciuria ngukuria ri ni iria mwiroreri witu egutuma SMS ini andu Nyandarua mena maundu maingi muno mangenda kuigwa kuma kuri we na twiragwo tuka declare interest ni the interest ko no ti cia kurugama ni cia uturo na urimi wari mubunge tamu igire na riwe senator ni tofauti ri kuonete ya we bunge mubunge tamu igire na we senator ugetua gutariria senator Mwangi Githiomi mawira ma bunge hindi yo ni mari maritu kidogo tondu gutiekoragwo na CDF MP da koragwo na mbeca cia kuhuthira gwaka constituency area ri na kwari na siasa ndito hindi yo ungiakorirwo ri opposition ni kwari na hinya thirikari ikirehe maendeleo constituency yaku no riu ni gucenjetie muno tondu ni kuri constituency development fund ati no mwicirie uria mukwenda guthondeka constituencies cianyu na mwina mbeca every MP ni akoragwo na more than 100 million per year koguo maendeleo no mahota guthie na mbere ko senate mutire kindu senators matiheagwo mbeca ona ndururu cia development ona cia wira wao uria mabataire kuruta kuringana na katiba uria yugite tari wira wa oversight ndingihota gutuma andu akwa wira mathie makarore barabara kana ithondeketwo wega kana ithondeketwo wega tondu ona ndingimonera tigiti ndihetwo kiti ya kuhuthira county-ini koguo ni hari maundu macio no ti kuga ati senate gutiri wira ni kuri wira muingi muno thiini wa senate tondu nitugithondekaga mawatho na tugithondeka mawatho no twikaga oversight ya government nitukoragwo na wira wa committees na wira wothe wa National Assembly kana wa Senate urutagirwo committee-ini 80-90% urutagirwo committee-ini neguo Mheshimiwa neguo ugacoka ugagithie plenary hindi kwari na miario yaragio we no gucia ne acukire rahuka ya ati bunge ya Senate ndire fata ona tutiagirwo korwo na senators bunge ya Senate iri fata muno na mundu urauga bunge ya Senate ndire fata ni mundu toi siasa tondu ngirora globally the other Senate ikoragwo ci very strong ungirora kundu ta United States of America Senate is very strong warora Britain warora European countries warora kuria kungi no Kenya ni gukoragwo na thina wa andu amwe gwiciria
ati we wathurwo handu we nowe bataire gukorwo kuo. Senate ne very important riu niwe menyagirira uhoro wa devolution niwe heaga counties besha ugirora niri wira muingi muno ni ngoretwo ndi a member of parliament na ni ngoretwo ndi senator na riu ndi senator ni ndutaga wira muingi muno ukira uria ndarutaga ndi member of parliament. Good. Ogirio wira uria urutite uta senator wa county ya Nyandarua ndagika igire tu wirahire ugiuga ni atia wikite ni ndutite wira muingi muno tondu senate wira wayo wa mbere ni oversight. Yes. Wa keri ni guthondeka mawatho, wa gatatu ni representation. Igioka hari oversight ni ngoretwo ona tutakuhe obesha ngoretwo ngirumirira muno wira uria urarutwo Nyandarua ni county government. Yes. Ya Nyandarua ona itali ona nduru hetwo ni thirikari ya kuruta wira ucio. Legislation ni ngoragwo ngichia committee ya lands, environment and natural resources na ni ngoretwo ngiruta wira muingio na mawatho mothe maria makonie those departments mokagira committee ine yakwa mathie Senate first reading marifayagwo committee ine yakwa ngakemarora mothe niguo gacoka ngamacokia Senate. Yes. Nyandarua ni gukoretwo na thina wa icagi kuma 1963 icagi itire cia heo title deeds. Icagi iria ciatigirwo ni athungu na kahinda gaka no ngene ngiuga ati title deeds cia icagi ciothe cia Nyandarua ni thondeke and they are ready na no itwaro anytime na ona imwe ni ciaheanirwo ni His Excellency the President mwaka uyu urathirire. That is my effort tondu ni nie gikoragwo ngishia committee ya lands, environment and natural resources. Nyandarua ni riga gukorwo na insecurity na muno twakiraga okiumia tukaigua ni kuri mundu wakua aici mathia makenjera nyumba ici cia ndoro majoka makaumira makanyita andu aria mekuo na makoraga na uhoro ucio ni nda utwarira Senate na uhoro ucio wa insecurity riu nduri kuo Oljorok na ndaragwo muno nikuo kwari affected muno. Ni wira muingi muno turutite tungigeria go quantify ni uri ko turutite no thina ni ati ukiruta wira guko bunge ukone committees raia ndiramenya wira uri uraruta na wira ucio niguo koragwo tondu raia etiketie kuruta wira ni mundu athie mashinani ni woneke kuu nao na no wega kai tondu no athie guo bwana kama wa Kang'ethe jire andu Nyandarua na jire andu a Kenya guthuragwo andu atandatu kahinda gaka tene gwathuragwo Kanjura MP na president no riu tuthuraga MCA member of parliament, women rep, senator, governor na president na andu acio gutire mundu utari wira wake uria bataire kuruta koguo mangieterera ati ni marionaga senator muthenya matingihota kumuona tondu wira wake muingi ukoragwo Nairobi ukoragwo Senate na ugakorwo thiini wa Senate committees. Wira waku umwe ni oversight na ndeciria ko oversight ni korwa nginya thirikari ya county iraruta wira atia we no wagitwira maria wikite kwa miaka ino tondu turorete githurano kwa miaka ino ikorwetwo ho ungiuri uhoro wa performance ya thirikari ya governor Kimemia wa county ya Nyandarua wiro umeha max hianago imwe nginya igana ungimeha percentage igana atia na niki thirikari ya county government ni mawira maingi muno irutaga koguo ndingenda kumehe max na imwe nginya igana tondu kwina activities nyingi gwe thibitari gwe
githomo gike kia nursery schools aya no tatua tiriri tatua ni toria tuthomaga cukuru twikaga igeranio nyingi no ringi history ukahitoka githori ukagwa malafu ukahitoka uguo no hatikire grade iri ukuheo finally iri gikate ungimahe kina niki ni tuge Nyandarua mathina mayo maingĩ muno makoretwo me barabara for many years na andũ arĩa maciarĩirwo Nyandarua na makarererwo Nyandarua tani nĩ moĩ mathĩna macio nĩ makoretwo marĩ manene muno ma barabara maĩ na thitima nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ tondũ development ndũngĩmĩrora in terms of maĩ bara na thitima tondũ kũrĩ maũndũ mangĩ maingĩ harĩ maĩ nĩ tuge Nyandarua ndĩrĩ na maĩ ma kũigana na nĩ ithuĩ tũrĩ kũrĩa maĩ maumaga tondũ tũrĩ at the slopes ya Aberdare Mountains tarĩ warora okorwo nĩ ta project ĩno ĩrĩ Turasha in Kipipiri ĩheaga andũ a Naikuru maĩ na kũrĩa maumĩte andũ acio matihetwo maĩ ona itata rĩmwe na gũtibataire gwĩka ũguo ũthiĩ Susumwa Dam ĩno ĩrĩ Kinangop na ĩheaga Nairobi maĩ ngwĩciria harĩa tũkinyĩte rĩu nĩ tũbataire kuga angĩkorwo hena natural resource ta maĩ marauma county-inĩ hau marauma andũ acio makamba makaheo maĩ tutireuga matigoke Nairobi no okorwo Susumwa Dam andũ a Javi-inĩ mambe maheo maĩ okorwo nĩ project ĩno ya Tonoike ĩno ya irahe maĩ Naikuru andũ a Turasha mambe maheo maĩ mbere tondũ nĩ ũru mũno bwana Kamau wonage maĩ magĩthiĩ Naikuru na we ndũrĩ ona itata uhetwo na ngwĩciria nĩ tũbataire gũkorwo na program na thirikari nĩ bataire gũkorwo na program yone atĩ kũrĩa maĩ maumĩte andũ acio nĩ mamba maĩ aya koguo ha maĩ thirikari wa mihe kahinda gaka tarĩu macio ndĩrauga nĩ maĩ makirwo tene ti maĩ makĩtwo hĩndĩ ya devolution tondũ ta Susumwa Dam ngwĩciria nĩ koretwo kuo mĩaka mĩingĩ mĩaka na 40-50 okorwo nĩ Konoike ĩyo ndĩrauga ya Turasha na ikoretwo kuo kahinda kanene koguo ndingiuga atĩ yakĩtwo kahinda-inĩ gaka then tũke barabara njuge barabara nĩ ikoretwo ciĩna thĩna mũno mũno Nyandarua na nĩ ngoretwo ona niĩ mwenyewe ngĩaria mũno ũhoro wa barabara andũ mathondekerwo barabara nĩguo mahote kumĩria irio ciao na nĩguo irio ciao ikahota gũthiĩ thoko Kamau umĩte Nyandarua na nĩ ũĩ thogora wa waru mũru mũno andũ nĩ marutaga wĩra mũritũ mũno Nyandarua nĩ aruti wĩra mũno no matua kwendia waru ciao ukaigua rĩngĩ ikonia rĩrauma 1,500 1,200 na nĩ ikonia rĩa 90 kilograms kũgũrĩrwo sorry ndibatie kuga TV-inĩ no gũthiĩte ũguo tondũ wa infrastructure barabara okorwo nĩ waru ukiumĩria nĩ thĩna mũndũ ũrĩa ũroka gũkũgũrĩra mũgũnda-inĩ nake akiumĩria no thĩna tondũ barabara ti njega kahinda gaka nĩ ngoretwo ngĩona ta mĩeri ĩrĩ ũguo mĩthiru nĩ ngoretwo ngĩona barabara igĩakwo no ũrĩa ingĩũria county government nĩ metĩkĩre kũrutĩra andũ wĩra twathurirwo nĩguo tũrutagĩre andũ wĩra metĩkĩre mbeca iria matũmĩrwo kuma Senate na matikauga matirĩ na mbeca tondũ niĩ ndĩ Senate na nĩ ithuĩ tũheaga counties mbeca metĩkĩre kũrutĩra andũ aya ndũrenda kũmahe max no nĩ wakiuga he maũndũ matekĩtwo nĩ wagweta ũhoro wa maĩ ũhoro wa barabara na ũhoro wa ũrĩmi maũndũ ma bata mũno mabatiĩ gũkorwo mekĩirwo andũ a kaunti ya Nyandarua nĩ wauga atĩ thĩna wa barabara Nyandarua nĩ wa mĩaka mĩingĩ maĩ taguo kĩũria kĩrĩa gĩoka meciria-inĩ makwa mheshimiwa Gĩthiomi nĩ rĩrĩ nĩ kĩ thĩna haswa nĩ Wanjikũ kana nĩ inyuĩ atongoria thĩna nĩ leadership tu Wanjikũ nĩ leadership tondũ Wanjikũ ndarĩ handũ arokĩra Wanjikũ aikia kura etagĩrĩra service koguo atongoria nĩo mabataire kuheana service magaga kuheana service nĩkĩ leaders a Nyandarua mũrĩ atandatũ no we ũkĩrĩ Nairobi mũno
jugire o mundu ni ari wira wake bona Kamau ta ni riu wira wakwa na idutaga tondu guti hindi kuri gwatuika Nyandarua guti na mbeca na ndina manduru waigua koguo ni turuta wira wa na waikirie kura ya one man waikirie yes mbeca ifuate andu niguo mbeca ithiage kuringana na uingi wa andu na ni twaruire mbeca icio muno ungiririkana ni twachemanirie ta maita 10 tutakuiguithania no ni twagicokire tukiguithania na Nyandarua riu after BBI igihituka na nĩ mahoya makwa hituke tugoka hau Nyandarua iriheagwo 8.7 billion per year na hari 8.7 billion per year ingirutithio wira mwega gwicirie Nyandarua no haya wauga thina ni atongoria a Nyandarua nigetha tume hau tuke BBI mageka atia magakorwo matiguanaga magakorwo ni haranio cia Kiambu Murang'a na Nyeri tongegua ni wandu ari inge ku Nyandarua kana yani leadership ina thina uriko nikio kire kire ndageria kiume aria tukinyite bwana Kamau ona tutibataire gukorwo tukirora Kiambu tukiaria horo wa Nyandarua Kiambu Murang'a na Nyeri tondu riu mundu okira akenjira ati Nyandarua iciragirio ni Kiambu Murang'a na Nyeri they don't think tutibataire riu gwiciria ndeto icio tondu andu aingi aria me Nyandarua I would say 99% maciarirwo Nyandarua na makarerwo Nyandarua ona angi ni mariganirwo na kuria aciari ao maumite koguo tubataire gwaka Nyandarua as a county na no jurie thirikari ino ona thirikari iria ingi igoka in future ni gukoretwo na mistake yo wagweta ati Nyandarua karoragwo Kiambu yakirwo barabara mugeciria ni mwoka Nyandarua Murang'a gwako barabara mugeciria ni mwoka Nyandarua acha Nyandarua ni county ta Kiambu ta Murang'a ta Nyeri ne bataire kuheo the same treatment the extension at all if you tuli Nyandarua na tutui kundu kungi ungi ni gauma Nyandarua ngithie matuine Kamau wakang'ethe tondu gukiuma guma kuo thie kukungi na ko ni kuo ndaciarirwo ngerererwo kuo nikuo ngoretwo no to ni kuri haro icio ndirakwira tiguo cia uyu no wa Kiambu uyu wa Murang'a uyu no wa Nyeri na nikio atongoria hari iguru maguthanaga ni research njikite kahinda gaka ri ndigwiciria no guthii uguo tondu andu aria me Nyandarua andu ari ikari akwa miaka na andu ona aria me thutha maciarirwo Nyandarua na makarererwo Nyandarua riu ngijuria kungi na ndingimenya ajira ati baba umete ku ona ndikwenda kumenya ndenda kumenya ndi wa Nyandarua nigukoretwo na ngucanio ya speaker Wahome na governor Kimemia gwakinya handu ginya speaker Wahome akaigatwo ndika ni acokire hendi oketana kutonda we wanyitire itemi ririko either hari gwakiriria mwaki ucio kana kuhora hori haro icio ni ikoretwo bwana Kamau na ni wega no wajuria kiuria kiu tondu de leadership ni ya Nyandarua 2018 haro icio ni ciarina na muno na ni twaikarire thitatongoria Nyandarua na tugicinina na tukirikana kiria turenda atongoria Nyandarua marutire andu a Nyandarua wira na tutirenda haro tondu kuma independence Nyandarua turaga haro ya leadership riu ngakimera atiriri ni tugerie ithayu tondu haro nditutwarite kundu tutirona maendeleo maria haro erehete tutirona development tutirona undu haro erehete koguo turute tugerie thayu tukorwo tuli andu mendanite kindu kia mbere ni kwendana twage kunyararana na kindu kia mbere ni gukorwo tukiheana itio ithu enyewe na niguo tuhote kuruta wira it is true ugwa wauga ati ni gukoretwo na leadership squabbles iria utangimenya ni ciake ona riu irio kuo tondu no ndiraigua county assembly ngaigua ngani marenda kuruta speaker agani marenda gwika atia now county assembly mara blame executive ya Nyandarua the county government no ri ingienda kwira andu acio ni ati
andũ Nyandarua marenda kũrutirwo wĩra na matirĩ na bata na haro tondũ ko twathuraga andũ a gũthiĩ haro-inĩ tũtingĩathurire acio mararwa tũngĩathurire andũ tũmatware kwa jeshi kũu nĩkuo gũkoragwo na haro njoke ndĩmere mahũna mahumbĩre nda andũ ahũtu matirũaga ndirĩ ndĩraigua andũ Nyandarua andũ ahũtu makĩrũa arĩa mararwa mahumbĩre nda nĩ kũrĩa marĩte makahũna na raia nĩ marorete na maitho merĩ na raia ya thikũ ici ti ngĩgu na nĩkĩo ndegete kũingĩrĩra haro ĩyo bwana Kang'ethe nĩ kũrĩ andũ marauga nyingĩrĩrĩre ta senator wa Nyandarua na ndingĩmĩingĩrĩra tondũ ndakwĩra twarĩ na haro teyo 2018 2 years back na nĩ ndamĩingĩrĩire na tũkĩnina haro na tũgĩikara thĩ nginya tũkĩandĩkanĩra atĩ tũtikwenda haro tũrenda andũ a Nyandarua maruterwo wĩra haya nĩgetha tũthi BBI rĩ mũrĩ moikara thĩ mũrĩ ta atongoria othe a Nyandarua either mũkĩarĩrĩria mathĩna ma andũ a Nyandarua kana mũgĩbanga mĩbango ya ũkũria kuma hĩndĩ ĩrĩa mwathurirwo mũrĩ moikara thĩ MCAs senator governor yani gũkagĩa na gĩikaro kĩrĩa ingĩta Nyandarua Leaders Conference kana ũrĩa rĩtwo tũtikoretwo na Nyandarua Leaders Conference ũtirĩ kwagĩa unfortunately na nĩkĩo ingĩenda kwĩra andũ a Nyandarua magĩthurana mathurage andũ mareciria ũhoro wa Nyandarua andũ mena meciria ma ũkũria wa Nyandarua na andũ mareciria ũhoro wa mathĩna ma Nyandarua nĩguo tondũ ta uguo wauga bona kama nĩ ũndũ wa bata mũno atongoria othe gũcemania magaikara thĩ ona makamenya ũrĩa makwona mũtongoria wa bũrũri na makaria na mũtongoria wa bũrũri magatwarĩrwo andũ ao magatwarĩrwo maendeleo ta Mumias ũngĩririkana bona kama rĩrĩa andũ a Mumias mathire makĩona mũtongoria wa bũrũri nĩ gwatwarirwo 2 billion shillings tondũ tũgĩkoretwo tũrĩ o gũkũ Nyandarua hatirĩ a single project tũngiuga yũkĩte kahinda-inĩ gaka koguo no nyende andũ a Nyandarua magĩthurana marorage andũ arĩa marathura nĩ arĩkũ nĩguo mũcemanio wa mũthemba ũcio ũbatiĩ wĩtanwo no mũcemanio wa mũthemba ũcio rĩu no wĩtirwo nĩ tuge no wĩtirwo nĩ governor tondũ senator ndakoragwo na kiti ũrĩa ngũkwĩrĩte mbere no nyende kũwĩta mũno mũtikorwo kĩndũ inyuĩ no tũtikoragwo na kiti atĩ ndatwara andũ acio tũkarĩrĩrie rĩ gũgũthiĩ atĩa na nĩguo tũkoretwo tũkĩrũa senate iheo wĩra mbeca cia kũruta wĩra ũrĩa wĩ katiba-inĩ nĩ ũraria ngaigua tha atĩ mũtikorwo kĩndũ senators ithuĩ tũtikoragwo kĩndũ na ndururu na nĩ ti hitho na ti maũndũ ma gũtinda andũ makĩhithana nĩ maũndũ ma kwĩra nginya andũ arĩa tũratongoria na nĩ ndĩmeraga niĩ ngamera senate tũtiheagwo na ndururu ya kũruta nginya wĩra wa oversight nĩ mwĩtagwo maũndũ ma andũ ta harambĩ ũguo harambĩ ithe ona cia thibitarĩ cia thukuru cia kanitha nĩ mwĩtagwo maũndũ nĩ twĩtagwo na Saturday ndarĩ harambĩ ya mũthuri ũmwe mũrata wakwa ũkũruta kĩ rĩu mũndũ arutaga mũcara wake kana matumbĩ wendirie kana ibuti ũhũrire ugatwara kũ ugatigwo tarĩ nĩ ũtũũro ũngĩ ũcio na no wega ndeto ici ciaragio na ciaragio na ma nĩguo andũ mamenyage andũ arĩa mathurĩte maikaraga atĩa tondũ nĩ ũndũ wa bata mũno thengio Senator Mwangi wa Gĩthiomi nĩ ũracira wega na ndĩona message nyingĩ andũ maratũma wauga atĩ ũngĩenda BBI ĩhĩtũke nĩkĩ na nĩ kũrĩ hihi matangĩenda kĩndũ kĩmwe nĩ atĩ BBI nĩ ĩratwara mbeca grassroots from 15% to 35%. No rĩu ingĩenda kuga nĩ atĩ kwĩna argument nyingĩ mũno tondũ andũ nĩ matũkanĩte nĩ kũrĩ marauga atĩ 15% itionekaga 35 ikuma kũ no nyende ndĩmacokerie atĩ ona mbere gũtiarĩ even 1% before devolution na rĩu nĩ tuonaga andũ arĩa marĩ county nĩ marĩhagwo mĩcara na tũkona ka project nĩ gekwo na ka project kangĩ nĩ gekwo koguo ingĩkorwo ciĩ 35% nĩguo nĩ njĩtĩkĩtie no iteithia andũ na ona kwaga no ciage tondũ na mabũrũri no magaga na magakomba na gũgathio na mbere kũngĩtuĩka nĩ ciaga rĩrĩa irio ikuoneka no gũgĩtwarwo counties nĩguo
iruta wira naguo uria ipataire kuruta ongerwo wariria MC za Nyandarua tondu mari na itemi ria bata muno ria kwa cira horo wa BBI icoke kimukore kuria bunge nene ya bururi ungimera atia Mheshimiwa Githiomi no ndimere hitukie BBI tondu kahinda gaka twina chance ya kuhitukia no tukorwo tukienda mawatho macio mari BBI ni na twage chance tondu ni ndirikanaga ta gucenjia katiba niguo tuke hari katiba ya 2010 ni twaikarire makiria ma miaka 20 turwaga niguo administration yire yari kuo itikire katiba yo icenjio ni ndirarikana wega muno tugithie bunge hindi ya IPPG ya 1997 yes na ona tukicenjia mawatho mamwe tukiuga no nginya mawatho mamwe macenjio mbere ya guthie elections koguo riu ni twina chance ya gucenjia mawatho niguo maria mari BBI no ni kuri kahinda kangikinya twende kahinda kau ga gucenjia na kage koguo riu twina kahinda no juge tucenjie na niguo tuhote kudevelop good Raila ne BBI na BBI ne Raila di wiciria na digenda kunyitithania acieri BBI na Raila digenda kumanyitithania tondu mawatho ni magwatha bururi wa Kenya iri yothe ti magwatha Raila kana gwatha Nyanza aca andu acio digenda kumanyitithania niguo tondu BBI ni mawatho na twina a draft amendment to the constitution neo muno ina bata icenjio we Mheshimiwa Mwangi wa Githiomi no athite Sagana ni ndathite Sagana ndathite Sagana on a Friday tugicemania MPs na senators together na president na Saturday tugicoka tugikorwo na a big meeting kuria Sagana ni ndathite good dina message icigana na iroka mundu gwitogeta captain ari kuria Olkalao arajira gwithie muno geta captain ajira kama gwithia senator he mundu toko macharia wa mukua ona kiarajira gwithia senator wito na umwambie atembee mashinani niguo ndirogora ni mundu gwitwa macharia tembea mashinani he mundu wake na ni ciugo icio wagweta etako mucai wa Kimani ni akena niguo oiga ati wahuna hubirada mucai arajira atiriri Senator Mwangi ekuria Ndaragwa akoretwo Ndaragwa kuma Friday na niko koretwo kiro Ndaragwa nene hiyo atiaga ne mutito githaka kia Badea gitamuo kitirehwo ugiuga atia ni ndona kiuria kiu haha bwana mucai nyambe ndimucokerie ngatho tondu wa ko appreciate uria turaria haha no njoke ndimwire tutige gwiciria muno uria tukugaya miti tutumitwe migunda tondu forest cover ya Kenya iri at 6%. Ugithie kundu kugita Sweden ni kabururi kanini urakora forest cover ni 66%. Kenya iri na forest cover nini muno kugu tubataire gwiciria uria tukuongerera mitito wathi Japan forest cover ni atire macoka ninyona makiandika SMS makaja mario kambeini cia dipinade ciria Nyandarua ni kumegwa kuria kwina andu acio mugwika atia andu macoke migunda-ini yao haria mundu ari na kindu giake wiro cio ni hindi turawambiriria ni hari petition yarehirwo Senate mwaka uyu turari ugiuka guthira na egicoka ikirehwo committee ya Lands Environment and Natural Resources iria ngoretwo ndiciamani kuma riria twekire ithurano na wira ucio ni tukwambiriria ona ihenya twike investigations to no nginya tukiambe tugithikiririe andu othe na niguo tumenye uria tugwika niguo andu othe mathikiririo thengio muno he mundu etagwo Joe
Joe Maigush ndona message yaku Joe Maigush aranjira atiriri kama ugetheria mushimi wa Seneta Mwangi wa Githiomi andu itura ritagwo Ndorori Daragwa Central Ward makoire kura muno na matakuwe no arakijandukire wake thie kukimacherera kundu kou gutire farafara maene scarce na ene kituma Daragwa ikona mathina maingi ugu andũ nĩ ngũgwetete ndirĩ ndaga message kuma rĩa twanjĩrĩria Inoro ĩraria ũhoro wa mathĩna ma Daragwa noguo na nĩ ngwenda gũconfirm atĩ Daragwa nĩ kwenda ĩrorwo na maitho merĩ Daragwa nĩ kwenda kũrorwo na maitho matha tondũ kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ ũngĩthiĩ rĩu mwena wa Uruku mwena ũcio ni ukuona kwena thina muingi koguo ni kwenda kurorwo na maitho mere na mabarabara namo ni makwenda kurorwo ni gucerera andu acio marauga maguthurire matakuwe ona kwa riu ni marekona TV ne but county ni koragwo ri nene bwana Kamau ona to ndururi ni thiete nginya 9-1 na ku mbere ya ndururi na gatinda na andu acio no uria guthia ni atiriu ta iyo ndari kundu gugwitwo engineer no mundu ikaranga thanda ngimenya ni ndari engineer mundu uri ndururi ndangimenya ni ndari engineer ndio njira ona ndururi no guthie gutie handu itagukinya Nyandarua yothe na niguo twarie na andu acio tondu andu a Nyandarua ni andu ega na matiri fitina haya marenda kunyitirerwo na ni andu mekio ni andu muoya andu acio ni andu afata mundu amanyitira mo ni njira he mwe wandu mira message ajira atiriri ithue Kamau ni uwe andu a Nyandarua na nio makite Nairobi ino ne kuma toimire ku ne kiria ne mathina maige ire ithue tugiuka Nairobi kwirutira ira no tigukiuga ati njigwa thogo makiuga atiriri east or west home is best koguo mutikamene kwanyu kuria mumete woka Nairobi wage akanyamu wathie Mombasa wage akindu wathie Githumo wage akindu woka Kiambu wage akindu agiko kwanyu ni Nyandarua ririkana ku kou mucie kwanyu ni wega gucokagia maitho na thutha Senator hena barabara irakoretwo Mau Road na ndona ndikana wakora waigwe tuguthoma ngatheti kwina andu mararehe inegene na ti inegene tondu makiuga ti arihe akuria Kangema no horo wigie toburi na kege ndikana ndeto cio no wacigwa ungiuga atia uri chair wa lands barabara iyo ni bataire gwakwo tondu ni guthondeka communication andu aria mari Murang'a andu aria mari Nyandarua andu aria mari Kiambu andu aria mari Nyeri ni guthondeka communication na communication yagira niguo utonga wa bagiriria koguo iyo ni barabara twina bata muno nayo yako na thire no neyo yathira bona Kamau ni tukwenda barabara ingi Nyandarua nacio ciikirwo rami ni kuri barabara twerirwo na ni tukwenda ciikirwo rami hari barabara ta Captain Gita Dunjujero ni kwenda ikirwo rami na ikirwo rami na ihenya tondu mahinda ni marathira ino ya ni hari ingi ya Giu guthie kunyitana na barabara eno nene thiete nginya Ndunduri handu hetagwo machinery nayo ni kwenda gwakwo na thondekwo hari barabara eno ya guthie Shamata yumite Kariamu nayo iyo ni kwenda ithondekwo ona ihenya he barabara nyingi tukwenda twikirwo rami tondu Nyandarua barabara tutire na no wega twari uguo tari kuma Magumu haria flyover guthie nginya Olkalau no barabara imwe tu ewe twikanitie gathie Njabini gathie engineer no kukunge gutire na barabara cia rami ona iria ciikuo cia tiri ikwendo igathondeka go to standards ati andu ni makota kuumiria irio ciao na nitukoretwo na thina ucio koguo barabara iyo Mau Road ni kwenda ithondekwo neguo nethire hediro gucera county yaku ni urathi ukionaga to project ko hihi to either county government kana national government you could to projects yes ni uguthi ugakora project ugakora tariu
barabara nĩ ciambĩrĩirie kũrĩmwo nĩ ngoretwo ngĩnegena mũno ũhoro wa barabara no rĩu nĩ thiaga ngaigua ngahũra thimũ handũ hangĩ harĩa itanakinya na ngaigua nĩ marambĩrĩria gũthondeka ingĩmera mathiĩ na mbere gũthondeka itigathondekwo kahinda kanini icoke itige gũthondekwo mathondekere andũ barabara nĩguo andũ mona haya kwanyu rĩ gũkoretwo na governors erĩ governor wĩrĩtwo atarĩ aku Mwangi na governor Kimemia compare and contrast the two governors kahinda gaka turorete ithurano-inĩ koguo on TV no nyende gukwira uspay ndikambĩrĩrie gucompare na contrast tondu nĩ kuonania no ngorwo rĩngĩ ndĩ biased tondu rĩngĩ meciria makwa manu urutĩte wĩra no utarutĩte wĩra timo meciria mandũthe aya no ngũkũragia ũguo tondu wa role yaku ya oversight ũkĩnjĩre Waithaka na Kimemia no ukirutĩire andũ wĩra no nĩ sawa I'll spare you twambe tũhũmũke tũgĩcokereria no ngorora ciũria nyingĩ na mawoni marĩa mũratũma gũkũ studio twĩna Senator Mwangi wa Gĩthiomi wa kuma county ya Nyandarua na nĩ wa gũthurwo na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee kana tiguo mũcimwa gũthurwo nĩ andũ a Nyandarua na ingĩ mũno nĩ ũũ county ng'ima maita tũracokereria Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV twĩna Senator Mwangi wa Gĩthiomi wa kuma county ya Nyandarua athurio na tigiti wa kĩama gĩtagwo Jubilee kĩama kĩrĩ okuo kĩa Jubilee Senator kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ okuo na kĩna hinya mũingĩ mũno gũkĩra tene kĩna hinya gũkĩra tene tondũ tũrĩ okuo na tũragĩkĩra ũrugarĩ no kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ andũ gwathĩkĩra kĩama tondu angĩkorwo nĩ waheirwo tigiti nĩ kĩama nĩ ũbataire gũgĩathĩkĩra na noguo tũngĩhota gũthiĩ na mbere haya good rĩu rĩ andũ aya aitũ megwĩtwo MCAs andũ a bata mũno arĩa aingĩ twathoma ngathĩti-inĩ tuona kiumia gĩkĩ nĩmekorwo makĩarĩrĩria BBI either kũmĩhĩtũkia kana kũmĩrega ũndũ ũmwe na gũthiĩ nginya ũndũ ũyũ wokire wĩtagwo public participation no nĩ marerĩtwo kana nĩ maretagia mũtoka ngari car grant ũngiuga atĩa MCA kũneo mbia cia ngari kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ angĩkorwo bũrũri no ũhote ku afford if the country can afford nĩ okay tondũ nĩ marĩgĩthiaga kuona andũ ao no rĩu ndĩgagĩtuĩke atĩ ona gũtarĩ mbeca bũrũri no maheo ndĩraririkana 7th parliament tondu Kamau akang'ethe ndarĩ 7th parliament twaheagwo mbeca itangĩigana tũkarikomenderwo National Bank tukaheo recommendations tutware National Bank nĩguo tuheo mbeca cia ngari koguo twagũraga ngari ngũrũ mũno ngari twĩkĩte nginya macuma koguo mũndũ bũrũri ũthiaga kũringana na ũrĩa ũngĩhota ku afford kana na nikio dauga if the country can afford it's okay it would be a good idea ugo no support MC akro akineo ngari hote kumagara if the country can afford aya emundu etagwo wa boy ari ku Nyandarua ajira ni uracokia ciuria wega arajira arona ugicokiaga kena we mundu wise murugo tojoroge Hakim John 511 geitheka ni urera senator acera na ne kuona ngamiradi rerathi na mbere county-ini ya Nyandarua he muthuri etagwo engineer Ng'ang'a retired engineer thegio muno mundu gwitwo murata muthuri gwitwo Ng'ang'a ni mundu na koko na interest kuria kwanyu Nyandarua twarie ma senator na niĩ ni message ndirona na ndire na uru na mundu no Nyandarua kuratuika tethukagio ni andu eri na mamithukagia na ngucanio gatagati-ini kao governor
na speaker na speaker wa hometi tiria mbere akoretwo kuo niwe wa January na devolution ayeri either ne oruo rwa Nyandarua kana neo magatuika gikeno kya Nyandarua ndioi no gitago ri ungi no mwega gukira ri ungi no muru tondu kuratuika governor na speaker watu wawili wa Nyandarua bona kama wakang'ethe Nyandarua ni koretwo na thina ucio wa haro on last parliamentary term kwari na thina ucio wa haro no ringenda kwira andu aya ni ati gutire mundu utathurirwo wira wake na mundu akiuria wira niyo wira uria aroria ni uriku mundu ni arute wira wake na angikorwo hihi ni ite tondu na ite ni irwagirwo kahinda gaka gutie na vacancies tondu andu ni mathurirwo na ni tuikareire ite tarigo na ira ndaiguire mundu ureita Saturday mwanake munini ureita Senator Nyandarua na Senator ukire no mwetu etagwo Mwangi wa Githimi uyu muraria nake we Senator wa Nyandarua koguo no nyende kuria andu aria marenda ite makiriririe no meke campaign ciao na meke campaign ciao na thayu na mareke andu aria mathuritwo ni andu a Kenya marute wira tondu mathurirwo niguo marutire andu a Kenya wira no matige kuhana tari haro mararehe tondu hareo ndingi mateithia utie kindu mangikehe andu tondu ti athure utire services ona nini meterere magathurwo ni wega na mwao marenda ite no mature maisha mao mothe matari mathurwo tondu ndanona andu mendaga ite na matithuragwo maisha mao mothe na ni uthire kugiria wira urutike oguo agikoo giti uretha na dinamenya no uretha giti tondu governor giti-ini speaker giti-ini agikoo giti uretha humbira nda na weterere hindi ya kwikinya kotenda ucokera hau no gwe ndauga atiriri yes ndauga othe gutikire mundu tarenda giti kahinda gaka mari ite-ini governor ari giti-ini na speaker ari giti-ini niguo no gikorwo kuri mundu wina ambition igi neneri eterere kahinda tiga kinyu kahinda ga gwika siasa tiga kinyu ona nie ndireka siasa kahinda gaka ni wira uria ndathurirwo ni muingi ndiraruta no kahinda ga kinya ga gwika siasa niguo o ithuĩ twekire no ithuĩ tugeka akinya good ne kurekia turarikia ta turi atiriri in history tukiririkana history gwaku ni kuo moya rehete itinge cia thitima 1995 akirehe ikinge nyingi muno cia thitima kebeferi reu etagwo Kipipiri constituency yanyitanite Olkalau na Kibibiri na kirehe matinga hakuhi mothe ma Kenya niguo andu mamuhe kura kama uwa kang'ethe no nyende gukwira githurano kiu nikio ndathurirwo ni nie ndathurirwo no riria ndathurirwo ikinge igicoka ikieherio rucini ikirorio Eldoret ni hari na mundu twari nake bunge 7th parliament wetagwo Dr. Misoi niwe wajirie ikinge cia twarwo Eldoret no ndo aushonora moi tondu ni aga kuheo kura na riu githurano kianirirwo andu ni mapataire guthura mundu uria marenda ni mapataire gukorwo na freedom ya guthura mundu uria marenda na thirikari ndibataire kuhura andu tondu ni mathura mundu uria marenda good gwenda ugi ohoro agikohe no nditana kuria heno ndo kwenda gutiga wera andu aya itu okiugo horo no mere Senator Mwangi wa Githiomi na thengio nego Kainoro TV thengio muno bona Kamau akang'ethe kindu kiria ingenda kwira andu a Mount Kenya region kahinda gaka kena thina muingi na mugayukano muingi ni ati andu a Mount Kenya region ni makwendwo macokanirire manyitane ta nyumba imwe na maumage hamwe makorwo na unity for common purpose na maundu macio mangi ni magucoka mesort out no tungigayanuka ni kuonania ni tukwikia thina-ini munene muno na no nyende kuhe andu example ya Western Province iria mataiguithanagia sub tribes itaiguithanagia na maga kuiguithania
nĩ matingĩhota kuoya nginya ũthamaki wa bũrũri ũyũ koguo nĩ ngwenda gũthaitha andũ a Central Region tucokanĩrĩre tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tumage handũ hamwe ũrĩa tũkenda gwĩka hĩndĩ ya ithurano twĩke tũrĩ hamwe agĩkorwo kũrĩ kũndũ tũthiĩ twĩ hamwe nĩguo na tũngĩgeciria kuma tuone ti kwega andũ acio tũgũtiga nĩ marĩraraga matarĩ toro mũico biũ tondũ ndaigua woiga ũthamaki nĩ wa bata mũno. Power is sweet. Power is very sweet. Power is very sweet. No ndigatue andũ tondũ no twĩtue ngombo na gĩthurano andũ anini makahenererio magathi mwena ũmwe arĩa angĩ makahenererio magathi mwena ũrĩa ũngĩ rĩu tũgũtigwo ta andũ matarĩ hamwe. Unity is strength na tũngĩnyitana gũtirĩ ũndũ tũtangĩka twĩ hamwe. Good. Icio nĩ ciugo cia mũthuri. Thank you mũno Senator Mwangi wa Gĩthĩũmi. Thank you. Ndikuongerera ũndũ ũngĩ nĩ mahĩtia. Njoroge wa Gĩthĩnji ũka na tiga hande. By the way nĩho mũkwarĩria na Bishop Gasha wa Njiriri maũndũ megiĩ mũciĩ, maũndũ megiĩ ũreri na mũno makĩria ũreri wa andũ ethĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire na ngoro yakwa yothe no mehemehe. Sandeni sana.